Kurigana na Profesa Macharia Munene, uria uthomithagia uhoro wigii utongoria na uteti, aruga ati ona gutuikaga githurano gikuhiriirie, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa NASA Raila Odinga no muhaka marore muno kaunti iria cituikaga nicio ciugaga uria maumiriro ma utongoria wa bururi uguthie. Githurano gikorwo gikiega na andu angi ni meguikio nja yaria me thiini to tutikane uhoro wa president naku no guku thi iteci cia governor, senator, MP na MCA aingi ni mekorwo meja na ni gukorwo kwina andu aingi muno mothio meru matoraho mbere makinyita tuturwa tumwe ni gukugea na ugaruruku. Profesa Macharia ongereire ati maundu mahiu ta migunda bururi-ini uyu matiagirirwo ni kuhuthirwo ni ateti gwika kambi-ini. Gutironeka ta kwina andu mararumirira thutha-ini iguthie kuhinyiriria uhoro ni moneka mothe maugo u rucio no keri gutiri andu mareka atia marathie kuhinyiriria uhoro ucio uni gukoroneka nocio ni ugwati. Uteti wothe ugithiaga na mbere, Profesa Macharia oigite a Kenya no muhaka mecirie ria keri magithura atongoria ao mweri wa kanana. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kimemia wa Mwangi.